Nyũmba yene nĩ ĩrenda kũrĩhwo, ndirĩhĩte mĩeri ĩrĩ, na thukuru ya gaka kanini nĩ ĩrenda kũrĩhwo. Niĩ stress cia ngora hau rĩ, ndathire ngĩingĩra kĩrabu kĩngĩ, nĩ kũnyua, nĩ kũnyua, nĩ kũnyua. Nĩho tuonanĩire na mũndũrũme. Wĩ kĩrabu-inĩ kĩu? No ona ndimenyaga mũndũrũme ũcio nĩ atĩa anjĩkire, niĩ ndingĩkwĩra tondũ ndekorire rũcinĩ ndĩ rumu. Eh, Mũndũrũme ũcio rĩ muonana nake kĩrabu-inĩ kĩu? Ĩĩ, o kũu thĩinĩ. Ndekorire ndĩ rumu. Ndwamenyire ũgĩthiĩ rumu? Niĩ ndiamenyire nginya ngĩthiĩ rumu. Hau ndiamenyire ũrĩa ndathire. Na nginya rumu ndĩrĩ kĩrabu kĩu. Ndĩrĩ kũu hakuhĩ, ndĩrĩ hau. Ndiamenyire. Rĩu after gwĩkora rumu, ndĩ mũndũ nĩ ngometwo naniĩ. Agĩkoma nawe ndwemenyaga? Niĩ ndiaiguire, nyonaga tarĩ ndawa njĩkĩrĩire, nyonaga ta harĩ tondũ ũtukũ ũcio wothe gũtirĩ kĩndũ ndaiguire gĩthiĩte kĩrathiĩ na mbere harĩ niĩ, hatirĩ. Njikaikarĩte message. Agĩkoma nawe rĩ, nĩ ekũhũthĩra CD kana egũkoma nawe oro ũguo? Ndekũhũthĩra, akomire naniĩ o ũguo. Wokĩra nĩ ũkũmenya kĩroko? Ĩni, ũrakĩigua wĩ mũhũthĩre. Njikarakarĩte message. He, ati hiyo ulevi yako ndio mbaya. Karibu hata we umeze ARVs. Niĩ ndatuĩkĩra hau. Namba yaku ĩrarutire kũ? I think twacenjanĩtie ũguo ũrebi-inĩ. O mũrĩ ũrebi-inĩ. Ĩĩ. Ka nake akehũrĩra, niĩ ndiũĩ, ndingĩkwĩra tondũ ona ndiũĩ kana nĩ ndamũheire kana nĩ kwĩhũrĩra, ndingĩmenya. Agĩkwĩra karibu sana. Kĩnjĩra ni, he ni ulevi yako. Karibu sasa kwa ARVs, nimekuambukiza. Hey. Ngĩgĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ngĩrigwo hai, kaĩ Ngai ũnyendagĩra atĩ ah, o ndauga nĩ gũkĩra njũkĩrĩrie mũtũrĩre wakwa, rĩu ningĩ maya nĩ mangĩ. Ngĩinũka, ndainũka ndathire ngĩgeragĩra nduka-inĩ ngĩgũra ndawa. Nĩ ũkuga nĩ ndawa cia kĩ? Rĩu ndamua kwĩyũraga ngue tondũ rĩu maya nĩ mathĩna. Ningĩ nĩndagĩa mũkingo. Ngiuga kaba nguĩte. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ. Ngakwamũkĩra na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ subscribe, gũ share na gũ comment nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno na tũkenaga mũno hingo ciothe. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra, ona ningĩ nĩ tũkũheaga mweke wa kwĩitũrũra nĩgetha ũmenye hihi maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro na hihi tũkahota gũteithia harĩa tũngĩhota gũteithia kũringana na ũrĩa Ngai angĩtũteithia nĩgetha tũhote gwĩka ũguo. Na hingo ciothe tũrakwĩra nĩ atĩ twĩna ngurubu twambĩrĩirie ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Partners. Aya nĩ andũ arĩa a wendi mwega mangĩenda gũkorwo magĩteithia athĩni, tũgacokanĩrĩria. Hihi no ũkorwo ũgĩceti oro mweri oro mweri rĩngĩ 1000, 2000 kũringana na ũrĩa Ngai egũteithia, tũgecokanĩria in a WhatsApp group nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania, tũhote gũteithia athĩni ngũrani ngũrani nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmaruta thĩinĩ wa mathĩna ngũrani ngũrani. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe na Ngai akũrathime na agwĩke wega. O toguo ndakũmenyithia tũkũrehaga tabarĩra cia gũgũtara na gũkũhĩgia. Can you imagine mũndũ mũtũngane nake ena intention njũru mũno thĩinĩ wa ũtũro waku. Probably rĩngĩ arenda gũkũgwatia mũrimũ na arĩkia gũkũgwatia mũrimũ agathiĩ akegana. It's sad but sometime macio maũndũ andũ makoragwo makĩgerera. Mũthenya ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya tũkũheo nĩ Shiro na nĩ egũtũtarĩria na njĩra njega. Nĩ ngwenda tũmũthikĩrĩrie na tũmũhe opportunity ya kwĩitũrũra na tũmũhe hope atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra. No mbere tũkinyĩte hau nĩ wega njokirie ngatho Promito Sacco. Aya nĩ andũ a mwanya mũno maroiga andũ no nginya magĩe na manyũmba. Na maroiga atĩrĩrĩ, to nginya ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrĩha rent. Marakwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha kũrĩha rent rĩ, rĩhaga mbeca ciaku, warĩha mbeca icio ũrĩhaga rent, ũgakorwo nĩ nyũmba yaku ũrakorwo ũkĩrĩha. Thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ rĩ, ũgakorwo wĩna nyũmba yaku. Ũrabatara gwĩka atĩa? Wakorwo wĩna kĩea, ũrathiĩ gwa Promito Sacco. Wathiĩ gwa Promito Sacco ũkamwĩra, ũkaingĩra na agreement ya gũgwakĩra either nyũmba ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ kana bedroom ithatũ. Mwathi mwaiguithania nao rĩ, magagwakĩra nyũmba. Magwakĩra nyũmba rĩ, handũ ha kũrĩhaga rent rĩ, ũkarĩhaga nyũmba yaku mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩna kũringana na mũkũiguithania, nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yaku. Ĩ hihi wĩ nja ya bũrũri na kĩroto gĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ, handũ ha gũtũmaga mbeca ũgatũmĩra mũndũ ũgacoka ũgakonwo, wĩcirĩtie nĩ ũgakĩrwo wakinya gũkũ ũgakorwo ndwakĩirwo rĩ, wathiĩ gwa Promito Sacco ũgathiĩ ũgakĩrwo na warĩkia gwakĩrwo ũkagĩa na nyũmba na wagĩa na nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yaku na maũndũ maku magathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ĩtĩkĩra kuonio na Promito Sacco nĩ tondũ mara deliver promise yaku nĩgetha magũtarĩrie mũno makĩria na makwĩre ũngĩhota gũkorwo ũgĩka kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Ningĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Gũkũ nĩguo tũkaga gwĩkĩra show kũndũ kwa bata mũno, kũndũ ũngĩrehe magongona maku, ũrĩe irio njega, maica maku macenjie, maũndũ maku magĩrĩre. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ, karibu sana. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngũmenyithirie ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ etagwo Shiro. Shiro wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega biũ. Ko ũtarĩ na hinya wa kwaria. Ũrĩ okuo wega? O wega. Maũndũ maku mahana atĩa? Andũ mabatiĩ mũno. Nĩ ũra na hihi kwĩ mũndũ watũngana nawe rita rĩa mbere hihi ũngĩmwĩra wĩtagwo atĩa na hihi umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Monica Wanjirũ na gwitũ no haha Mũrang'a gũkũ Gĩtugĩ. Gĩtugĩ. Gĩtugĩ nĩ njĩra ya gũthiĩ Kangĩma na nĩ kũndũ ndanacera, nĩ kũndũ kwega na nĩ kwa heho. Ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ? Njiarĩirwo itũra rĩ Majengo, Park Road Gĩkomba. Ũciarĩirwo Nairobi? Na kwanyu nĩ Mũrang'a? Ĩra connect atĩa icio? Okay, kũrĩa rĩu mami itanaciarwo rĩ, mami nĩ agĩthire Nairobi. Niĩ njiarĩirwo Nairobi no nĩ ndacokire ngĩonio gwitũ nĩkũ. So we wĩ born tao. Shika. Rĩu rĩ, warererwo kũu nokuo gũthomera na hihi wanĩrĩre nĩgetha tũkũigue. Hihi nokuo gũthomera? Ĩĩ thomeire thukuru ĩtagwo Dr. Aggrey Primary School harĩa Pumwani. Rĩu kũu nokuo mũreretwo mũrĩ aigana kwanyu? Tũrĩ ciana mũgwanja. We wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa kana. Koguo nĩ ũkoretwo ũkĩona andũ arĩa angĩ magĩkũra kwanyu na hihi na ũkona ũrĩa makoretwo magĩthiĩ. Mũtũrĩre waku ũngĩtũtarĩria wahanaga atĩa ũgĩkũra na matanya maku marĩ marĩkũ? Warĩ mũtũrĩre warĩ na meci wahanaga atĩa? Mũtũrĩre wakwa ũguo ndwarĩ mũtũrĩre mwega ũguo tondũ nĩ mũtũrĩre nderetwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twaikaraga na my mom na my dad. Mũico wa ũhoro baba agĩtũtiga. Pole sana. Atũtiga tũkiuga no tũcoke Mũrang'a. It's okay. Wĩitũrũre. Harĩa twaugire no tũcoke Mũrang'a tondũ rĩu mĩikarĩre ya Nairobi nĩ yaritũha. Gũcoka Mũrang'a andũ a kwa baba nĩ maregire. Makiuga mũtibatiĩ gũikara kũu. Ĩĩ na magĩtharia nyũmba. So ikibidi tũcoke Nairobi tũgĩikare na kũu. Nĩ ndakinyĩtie mĩaka 16. Hau nĩ gĩthomo gĩakwa nĩ kĩaremeire hau. Matharia nyũmba tondũ nĩ matienda mamu wanyu kũu, matiramwenda na family ĩyo. Ĩĩ. Okay, gĩtũmi kĩa mama akĩnjĩra gĩtũmi kĩa aume gĩcagi rĩ, nĩ marĩ na ngucanio. Na mũthee. Aca. Na family ĩyo. Na family ĩyo. Okay. Rĩu ĩkĩbidi ehere eherere family oke aikaranie na mũthee. Ũguo nginya gũkua kwa mũthee Mũtiakoretwo mwacoka gĩcagi. Ĩĩ, tũrĩ o Nairobi. Mũthee akua nĩ twatigirwo tũgĩgĩciria no tũcoke tũgaikare gĩcagi nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhana. Andũ a kwa mũthee nĩ maregire makĩrehe thĩna mũno. Ikĩbidi nginya nyũmba nĩ matharia. Rĩu my brothers, kwĩna brother arĩa akũrũ erĩ nĩo manyitire mũrigo wa my mom makĩambia kũmũrĩhagĩra nyũmba. Still onao matiikarĩte wega. Ũguo rĩu nĩ maica ma gũthumbũka. Niĩ ngĩkĩra my mom niĩ ndigũthoma rĩngĩ, aya me thutha mathome. Hĩndĩ ĩyo wĩ class kĩ? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 6. Ngĩtigana na gĩthomo ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa maid Ngong'u. Ngĩrutaruta ngĩrutaruta nĩkuo ndacemanirie na mwanake. Hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra wa media, kũruta wĩra mĩaka ĩigana? Kwĩna challenge ũratũngana nacio ta mũirĩtu wa wĩra? Ĩĩ, gũtiagaga, no ũgakorwo tondũ nĩ Ũkeyũmia. Ĩĩ, tondũ nĩ Tondũ ũramenya rĩu mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ. Na wacoka kũrĩa rĩ, kwanyu nĩkuo gwakanĩte thĩna biũ. Ĩĩ. Ndarutire ta mĩaka 2 wĩra wa maid. Kĩo tũkĩonana na mwanake na tũgĩikarania. Mwanake ũyũ mwatũngana nake rĩ, nĩ kwendana mũkwendana nake? Ĩĩ. Tũgĩikarania. Tũikaranirie mwaka, tũgĩtigana nake ndĩ ihu rĩa mĩeri 2. Twatigana nake ndĩ ihu rĩa mĩeri 2, ngĩcoka kwa my mom. Ndacoka kwa my mom, ngĩheo mwana. Mam nĩ anyũmĩrĩirie mũno, akĩnjĩra ona kũngĩkorwo kwĩna thĩna ũhana atĩa, ndũkanae kũhenio na hau bara ũrute mwana wa mbere tiwe. No wĩra ũrĩa arutaga nĩ watũmaga nyone kaba kũruta mwana ũcio, tondũ athiaga akagũra okorwo nĩ tũmarigũ akorũria, akarehe ciana iria ingĩ, rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ ndoka nĩ ndaikara haha. Arehe ũngĩ. Rĩu ĩĩ. It's okay, pole. Mũtũrĩre ũcio wakwa wĩ mũritũ mũno. Niĩ ndagĩa mwana rĩ, nĩ ndorire, ngiuga tũtikũrerwo ithuerĩ nĩ mami. Niĩ ngĩmũtigĩra mwana. Na mĩeri igana? Ndamũtigĩire mwana ena mĩeri 8. Harĩa gakinyaga nĩ gaikara thĩ, niĩ ngĩũra. Ndora ngĩthiĩ. Hĩndĩ ũkũra ũthiĩ kũ? Ndora o thiĩ o kũrĩa ndĩthiĩ. Ti hatirĩ handũ ndĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ handũ ndĩramenya ndĩrathiĩ. Ngĩthiĩ, ndathire tũgĩtũngana na airĩtu. Mũndũ ngĩthiĩ ngĩmahe tũ story tũkĩ, makĩigua tha, makĩnjĩra no tũikaranie nao na mabundithie wĩra. Tũgĩthiĩ tũgĩikara. Wĩra ũrĩa twarutaga rĩ, twarutaga wĩra wa gũthiĩ kũgĩra mbembe, tũgatherũkia na thaburia mĩtungo, tũkendia mĩtungo. O hau rĩ, mwana wakwa no arateceka. Nĩ ndĩrona mwana wakwa nĩ arateceka. Ngĩgĩra mwana wakwa na ngĩona hatibatiĩ gũikarania na airĩtu ta acio, niĩ thiĩ ndĩikarie. Ngĩthiĩ ngĩikaria. Haha ndathire kwĩikaria rĩ, mũtũrĩre nĩ wakorirwo wĩ mũritũ mũno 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 mũno. Kũrĩa ndambirie rĩu nginya nĩ ndĩraingĩra kwandĩkagwo nginya mawĩra ma kĩrabu. Nĩ ũkwambĩrĩria kũingĩra kwendia kĩrabu? Ĩĩ. Na ngendia. Ndendia ngathiĩ ngarera mwana wakwa wega. Wĩra wa kĩrabu ũkĩringithania na wĩra wa maid, wĩra wa kĩrabu nĩ mwegega? Rĩu nĩ wamenya wĩra wa maid nĩ wandĩkwo wĩikare kwa mũndũ. Wĩra wa kĩrabu nĩ ũrona Wĩna time ya freedom gũthiĩ yaku. kuona mwana. Ĩĩ. Nĩ wĩra mwega we tondũ wanaũruta? Ti mwega. Niĩ ndingĩgathĩrĩria njuge nĩ mwega, ti wĩra mwega ona hanini. Mũndũ arutagĩra thĩna. Niĩ tani hakwa ingiuga niĩ ndaũrutagĩra thĩna. Ĩĩ. Nĩ challenges irĩkũ watũnganaga nacio hĩndĩ ĩrĩa warutaga wĩra wa kĩrabu? Nĩ ndacemanagia na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ customer nĩ arakwenda na ndũramwenda, agathiĩ akera gĩtonga. Gĩtonga nĩ gĩgũka gĩkũrume nginya mbere ya andũ. Okorwo rĩu nĩ ta gwĩtia mbeca, rĩrĩa ũretia mbeca cia customer akũrĩhe, gĩtonga gĩtirenda kũigua nĩ kĩrakwĩra nĩ ũraruma, nĩ ũrarĩria customer ũru. Na maga kũrĩha gagũtinia. Na maga kũrĩha kandinia. Rĩu ũgakora ona rĩngĩ wandĩkĩirwo 6,000, nĩ ũgũkora mũico wa mweri ũkĩnengerwo 2,500 kana 3,000 ũguo, ta nuthu yacio ciothe nĩ arengete. Ngĩruta ruta ũguo, ngĩũka ngĩcoka mũciĩ, maica maritũha tondũ rĩu wona hakinya mũcara waku ndũrahota nginya gũkũhe irio no kũrĩhĩre nyũmba rĩ, nĩwona nyũmba nĩ yeka atĩ. Ngĩcoka kwĩ mami. Ndacoka kwĩ mami, ngĩikaranga, ningĩ ngĩwahika kũngĩ. Ngai no aroka. Tikuga nĩ Ngai kana nĩ ngoma. Ehe. Mũgũtũngana na mũndũ ũngĩ? Ĩĩ. Tũgĩcemania na ũngĩ. Twacemania na ũngĩ, tũgĩikara, tũgĩciara nake mwana. Nĩ wamwĩra wĩna mwana ũngĩ? Ĩĩ, ona ndahika na mwana. Ti atĩ ndatiga Nĩ wacokire mwana. rĩu ũkĩgĩra mwana? Ĩĩ. Ndahika na mwana. Tũgĩikara nake, twaikara nake ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana, mwana wa mĩeri 5 rĩ, ũrĩa andũ mwĩranaga na rũciũ nĩ ngaroka gũthiĩ kũgĩra birth certificate ya mwana. Akĩharĩrĩria wega, Akĩhe bĩa na niĩ ngiumagara. Tũikaraga haha Kiambu handũ hetagwo Copacabanas, Kasarini. Ngĩthiĩ kũgĩra birth certificate ya mwana. Ngĩcoka rĩ, niĩ ndimenyire mũthuri agarũrũkĩte nĩkĩ, tondũ ndacokire gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, tũkĩrĩa wega, nĩ mathaa ma gũthiĩ toro. Niĩ ũrĩa rĩu ũguo njũkĩrire rũcinĩ rĩ, ndinokĩra ndinara ũrĩrĩ, koguo rĩu arenda njare ũrĩrĩ na nĩ ndĩrenda anyitĩre mwana nyume nja ngathugume. Twambicanĩire hau kaũndũ kanini ũguo, tondũ niĩ ndaremirwo nĩ kũmĩrĩria, ngĩiga mwana hau ũrĩrĩ, ngiuma gũthiĩ gũthuguma, nake akĩhinga mũrango. Ahinga mũrango rĩ, mwana akĩambia kũrĩra. Ngĩmwĩra ndũkĩhingũre ĩ, ngĩongithie mwana. Akĩnjĩra nĩ ũkũmenya nĩ gwakwa. Ndekũhingũra mũrango. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndakĩingĩra he mũirĩtu ũtarĩ mũhiku warĩ neighbor. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, waigua mwana nĩ ekũrĩra mũno tondũ niĩ ndikũmĩrĩria kũigua mwana ũcio akĩrĩra ũguo wothe rĩ, njĩta kũna. Nĩkuo ndathiĩ, nĩkuo ndathiĩ. Niĩ ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ mwana ũcio ũrĩa arĩrire rĩ, nĩguo ekĩrire baba wao mathirĩ. Ndirikanaga twarĩ tũnyũmba twa tũmĩrango tũtirica twa mbaũ, nĩho ndarũgamĩte. Rĩu araria akauga hingũra, na niĩ tondũ nĩ njũĩ pressure ciake rĩ, mũhiki ũyũ arenda gũthiĩ kũhingũra. Nawe ũkamwĩra Na niĩ ndũkahingũre. Ngamwĩra ndũkahingũre. Rĩu tũraria nake haha ndirica aringire ndirica ĩrĩa ĩkĩhingũkana. Hĩndĩ ĩyo ĩhingũkĩte nake akĩnguthĩra hau. Ndĩ wa operation. He gacuma karũgamĩte ũguo ka ndirica. Okire gatarũrĩte nda rĩngĩ. Yatarũka ĩkĩbidi, yatarũka rĩu ĩkĩbidi rĩu we ndarenda kũigua. Nĩ andũ arĩa mahũthĩraga Nda bangi. nĩ yatũrĩka. Ĩĩ. Nĩwamenya nĩ ndatemwo nda. Nĩndĩraigua ruo nda nĩ yatumũka. Ararũma ndoro akĩnjĩkĩraga tondũ rĩu nĩ ndĩrauga mbu nĩgetha maneiba makĩigue moke mande akĩnjĩkĩra. Ĩ mũirĩtu mwĩ nake? Mũirĩtu ndanauma tondũ nĩ igua ndarutĩrwo ndirica, ndanahingũra mũrango, ndaumire. Mũndũrũme ndekũigua. He mũhiki wokire o wa kũu mburoti agĩũka, Mama Alex, kwani ni nini? Ngĩmwĩra mimi nitafutie ngari. Nĩ atiga gũkũhũra hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ we nathiĩ nyũmba. Rĩu athiĩ nyũmba no ndanathiĩ atĩ aikare, athiĩ rĩu kuoya kira kĩndũ gĩakwa agĩikagia, agĩikagia nja. Hĩndĩ ĩyo we no ũramburindi? Rĩu njikarĩte ũguo. Ũnyitĩrĩire mara maku. Rĩu njikarĩte ũguo na nguo. Mũtumia ũcio agĩthiĩ agĩetha taxi, ngĩtwarwo Kiambu. Ndereba wa taxi nĩ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wona wathiĩ kuga atĩ nĩ haro muma na mũthuriguo, no ũkuĩre hau gacagaca-inĩ ĩyo tondũ mekwenda marũa ma borithi. Koguo we thiĩ uge tondũ Nĩ kũgũa. ũrĩa ndahanaga ndoro-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa rĩu ahakanĩtie rĩ, ndereba akĩnjĩra thiĩ uge wagũa irima rĩa maĩ nĩgetha ũtangĩke. Niĩ noguo ndathire ngiuga, ngĩtangĩkĩrwo na gũgĩtuĩka nĩ ngũgĩkoma. Niĩ ngĩmera aca ndingĩkoma tondũ nĩ ndĩrongithio ndĩna kana kani kana kanini. O we mũthuri ũyũ mũhũri nowe ũkũhũra thimũ. Nĩ ũthondekirwo? Ĩĩ. Marauga atĩ manjĩra ngoma ĩno niĩ ndĩrarega. Marauga mbeca nĩ cigana? Ngĩmũtarĩria agĩtũma. We wĩ ta mũndũ rĩ, ũgwĩciria mũndũ ũcio nĩ ororoa nĩguo? Koguo ũkwĩra ndereba wa taxi atĩa? Nyinũkia gwakwa. Njokio kũu. Ndereba wa taxi noguo ndamwĩrire nĩ njokio kũu. Ngakĩhonere o kuo tondũ nĩwe wagĩka atĩa? Na nĩ akĩrĩha. Ĩĩ. Gũcokia ngari tondũ mũthee nĩ agũkĩonete ngari ĩrĩa taxi ĩrĩa ĩnguire rĩ, na nĩ amĩona ĩgĩcokia rĩ, amĩonagĩria na ĩgĩũka, amĩonagĩria garũra mũcokie kwao. Na rĩu kana ndakĩrĩ nako nyũmba kanini, ũyũ mũnene ndakĩona nyina nĩ arehwo na taxi na ngari nĩ yagarũrithio. Mwana ũyũ mũnene nĩ kũhanyũka ahanyũkire agĩthiĩ kũnjeterera harĩa bara stage, harĩa stage ya Kasarini. Ngĩra ndereba njoera kau, gakĩingĩra. Tũgĩkinya kwĩ mami. Nĩ ũkũmũtiga na mwana ũyũ? Nĩngũmũtiga nake tondũ rĩu rĩ, nĩwona nĩ akĩra ngari ĩgarũrũke. Ndirĩ na hinya wa kwĩruta harĩa ndĩthiĩ njoe mwana. Rĩu nĩ kũbidi ndĩmũtige nake. Tũgĩthiĩ kwĩ mami. Twathiĩ kwĩ mami, Mami akiuga o ũguo ngari ĩyo yoka ĩcoke mũthiĩ mũke nginya na mwana. Ndereba akĩmwĩra ũcio wĩra ndikũruta. Nda ũyũ ndamũtwara kũu erwo ningĩ ngarũre ndĩmũrehe. Na kwanja tambe ũke ũnjoithie tondũ ona nginya we mwenyewe ndarahota kwĩruta harĩa arĩ. Toka ũnjoithie ũrĩa tũracokia. Tũgĩcoka after one week tũgĩthiĩ na mami. Mũthuri ũcio atuonera haraihu oire banga agĩtũteng'erithia kĩbidi rĩu tũingĩre gwa ciana nĩgetha twethe ũteithio ũrĩa tũkũnengerwo nĩ ciana. Mũndũ ũrĩa ndaikarĩte ũru arĩ na tũbeca, koguo rĩu kũbicana nake gwa ciana nĩ kwaremire tondũ gwatuĩkire we ndũrĩ wĩra, ũkũhota atĩa kuoya mwana ũyũ ũthiĩ ũkarere? Niĩ mwana ndatunyirwo atĩa? Nginya ona ũmũthĩ ũyũ kĩmwana kĩho kĩna mĩaka 12. Nĩ ũkĩonaga? Ĩĩ, ona thimũ nĩ kĩhũragĩra. Nĩ mũtũnganaga nake? Twathiĩ kũrĩa gwa ciana rĩ, nĩ aheirwo, nĩ erirwo ndakanagirie thiĩ kuona mwana. Koguo niĩ ndahona nĩ ndathire mwana ũcio e wa kuma mĩeri 9 nĩ ndathiaga tũgatinda nake ngamũthambia ngacoka niĩ ngainũka. No oĩ nĩ mũgeni tondũ eragwo toka ũkasalimie mgeni wako. Rĩrĩa amenyire gũthiĩ toka ũkasalimie mgeni wako, na nĩ mũraheo time atĩ nĩ ekũmwĩta we ũinũke. Rĩu rĩrĩa ndonire mwana ũcio atua kũrĩra nĩ aragucio nĩ thakame ya nyina, atua kũrĩra akahũrwo mbara ndĩ hau, ngĩona ndigũcoka gũgũcerera tondũ njũkaga ngathiĩ ndĩna ruo, ũguo ndigũcoka gũka. Ngĩtiga. O we mwenyewe baba wao nowe wamũheire mwana thimũ, mwana akĩhũrĩra, tũkĩaragia, tũgĩũka tũgĩthiĩ tũgĩcemania kwao gĩcagi, ngĩona mwana ũguo. Tũtiĩrĩgaine rĩu atĩ gũkorwo nĩ tũgũcemania, no mwana nowe ũhũraga thimũ. Thaa ici nĩ mwaragia nake? Mwana waku? Ĩĩ, mwana nĩ ahũraga thimũ. Nĩwe wĩ nyina? Ĩĩ, nĩoĩ ndĩ mamu wao. Nĩ okaga kũmũcerera? O mwana? Aca, ndoĩ kũrĩa njikaraga. Ĩĩ, no kwaria tu twaragia na thimũ. Niĩ nĩ niĩ ingĩthiĩ kũmũgeithia. Nĩ ũthiaga? Ĩĩ, rĩrĩa rĩu gĩthomo kĩahingwo nĩ njugaga ikũrũkio gĩcagi ngathiĩ ngamũgeithia ngainũka. Ndingĩthiĩ rĩu kwa mũthuri, thiaga gĩcagi. Rĩu rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na ũtũũro na mbere? Ĩĩ, nĩ ndathire na mbere. Tondũ rĩu wagĩtunywo mwana ũgwĩka atĩa? Ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Kahinda kau nĩ ndanyuire mũno. Ndanyuire nĩ ũndũ wa meciria mũno. Kũndũ ndakinyire handũ rĩu nginya nĩ ngũnyua chang'aa. Nĩ stress. Konaga ndĩrathiĩ gwethana nayo kũrĩ erĩ. Yaani maica makwa magĩthũkana biũ. Ũtuĩka depressed. Magĩthũka biũ. Nĩ mũtũrĩre ona ndiũĩ ũrĩa ũndwarithĩtie ona ndingĩhota kwaria. No Ngai. Ngĩikara ngĩwahika mũciĩ wa gatatũ. Ũcio nĩguo ndĩrarigĩrĩirie naguo. Ona kuo ngĩgĩa mwana wa kĩhĩndĩ na ihĩĩ 3. No ti cia ithe ũmwe. Different. Ngĩgĩa mwana wa kĩhĩĩ. Ndagĩa mwana wa kĩhĩĩ ningĩ naguo tũkĩwaikara, tũkĩwahĩtania. Na hau rĩu niĩ nĩho njũragia kaĩ nĩkĩĩ ndekirwo. Tondũ nĩ ti kawaida mũciĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Matatũ nĩ kĩ mwekana nao? Gwathire atĩa wa gatatũ? Wa gatatũ naguo ndathiĩ ndahika na twaikara twame nĩ haha Gĩthũrai. Nĩ mũndũ wĩna plot yake no akĩte nyũmba ya ndoro. Twaikara kĩea kĩrĩa nĩ ciea nĩ mũndũ mamu wanyu agatiga agũra kĩea agakua nawe ndũrĩ na ũhoti ũgathogothania kanyũmba ya ndoro waikara. Na nĩ nyũmba smart ona ũkorwo no ũrokire gwakwa gũcera ndũngĩraugire nĩ nyũmba ya ndoro. Tiga rĩu nguo ũmenye Ũmenye. Twaikara ndagĩa mwana. Ndagĩa mwana ndiakorire mamu wa mũthuri, ndakorire sister ya mamu wa mũthuri. Akĩndumberia wega ngĩhona. Onokorwo nĩ aracokire nĩ acokire agĩtũtiga. Tũkĩhĩtania. Na mũthuri? Ĩĩ, ndĩna mĩeri ta 6 kuma ndauma kũrĩ ũcio. Mwahĩtania nake nĩ ũndũ wa kĩũ nake wa gatatũ? Wa gatatũ rĩ, arĩ na mũtumia ũngĩ. Nĩ akwĩrĩte gwe kũhikia? Nĩ anjĩrĩte, no anjĩrĩte atĩ nĩ mũndũ mũrata wake ũroire mũtumia wake, koguo mũtumia wake already nĩ mũhiku. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ gũikara arĩ na mũtumia. Mũtumia ũyũ arera mwana wake, mwanake rĩrĩa akũra githĩ ndegũgĩũka gwetha ithe? Rĩrĩa mũthuri onire mwanake wake rĩ, hau nĩho twambanĩrĩirie, tondũ mwanake nĩ aramũ pressure mpaka mama anasema anataka kuja kujenga wapi pale, wakona aya matingĩikarania marĩ. Ndamũhete rũtha na ngamwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũcio nĩ agũciarĩire na nĩ ngũciarĩire rĩ, Tũrĩ atumia aku rĩ. Tũgũikara ithuerĩ. So athiĩ agoka na tũmatũhũhũ twake akarũa, athiĩ agoka na tũmaũndũ Ah, twake. Nĩ ũkũhũra? Ĩĩ, nĩ ekũrũa. Akarũa. Nĩ ndomĩrĩirie tondũ ambirie kũrũa mwana wacio tũciarĩte nake ena mĩaka 3, na ndaumire kuo ena mĩaka 5. Koguo nĩ ndaikarangĩte nginya handũ hakinyĩte handũ akauga rĩu tondũ nĩ wakĩrega kuma gwakwa rĩ, niĩ nĩ niĩ nguoya tũkuo thiĩ, niĩ nĩ niĩ nguoya nguo thiĩ. Mũthenya ũmwe nĩgetha rĩu tũke gũtigana thiĩ rĩ, okire akĩrũa, akĩoya kahiũ, agĩthiĩ gũgakinyia haha rĩ, niĩ ndimenyaga hinya waumire kũ, tondũ onake nĩ amakire na nginya onaniĩ nĩ ndamakire tondũ ena kũgũrũ kũmwe kwĩna cuma. Rĩu rĩngĩ rĩrĩa ndamũikirie rĩ, ndonire ta gũgĩkorwo ndeka ũndũ mũru. Ũkĩrigwo waruta hinya kũ? Ĩĩ, nake harĩa thĩ akĩnjũria, Ngai no ũnjikie ũguo? Ngĩmwĩra ĩhĩ, nĩ gwĩteithũra warĩ nĩ gũkua ngũkua. Tworanĩtie arũa ta ira ndora. Aramũkũhũra mbara ya biũ? Ĩĩ, arũa ta ira ndora. Ndora rĩ, nĩ mũrebi. Ngĩona kĩndũ kĩega rĩ, nĩ thiĩ borithi. Gũthiĩ borithi rĩ, ngĩrwo kwĩ mwena wa Kimbo na kwĩ mwena wa Gĩthũrai mwena ũyũ. Ngĩrwo cira wanyu ti wa mwena ũyũ, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ararĩ mũrebi. Rũcinĩ rĩ, ta coka na ũcoke nĩ gwaku ĩ, wone kĩrĩa kĩngĩ aka behave. Niĩ ndiacugurikire kũmũthitanga. O we na akĩhũrĩra thimũ na ũtukũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, oh, weciria wathiĩ rĩu nĩ wahingĩrĩria ndigathiĩ wĩra nĩ ũndũ wa mwana, nĩ ngamenya kũrĩa ngatwara mwana wakwa. Wona, niĩ ndiatindanĩire. Rũcinĩ ngĩgĩcoka. Nĩ ndamenyaga o hau hakuhĩ noho ngĩtwara mwana ndĩkia, na nĩ ndĩkia ĩmwe ĩho. Niĩ ngĩthiĩ ngĩoya mwana wakwa, ngĩũka, ngĩkora nĩ agũrĩte kuburi ĩngĩ. Agekĩra. Kuburi ĩrĩa ndorĩte na macabi nĩ ũndũ wa ngĩti rĩ, macabi wona ndaikia kuburi na nĩ njerũ rĩ, ĩkĩhingũka. Ngai ke Ngai waku akũringĩre kĩama hau. Wah, ti Ngai. Nĩ ngoma. Ĩkĩhingũka. Irio iria ndĩrarugĩte hwaĩ matirĩte. Niĩ ngĩikara thĩ, ngĩhiũhia, ngĩrĩa, na ngĩkiuga nĩ ndakinya mũciĩ. Mũthuri akiumĩra wĩra, agĩtũkora twĩna mwana hau. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kuburi yakwa ũtuire nĩkĩ? Ngĩmwĩra ĩhĩ ndinatua. Kuburi ĩno niĩ ona ndiramenya nĩ atĩa ĩhana, nĩ njerũ no njikirie o gacabi ya hingo ona reke nguonie. Ngĩikia. Kĩnjĩra nĩ wamenya nĩ ũmenyerete mũno ngui ĩno, nĩ wamenya no ngũrage. Akĩoya kuburi ĩrĩa, agĩteng'eria harĩa agũrĩte. Athiĩ hau ĩgĩkorwo na haha thĩ rĩ, nĩ haumĩte karangi. Akĩrwo ĩno tiguo ngũkwendeirie. Korwo ndiumĩte karangi rĩ, nĩ ingĩacokia. No ũguo tiguo ngũkwende. Okire full force. Rĩu hĩndĩ ĩyo Nĩwe ũtuire rĩu nyũmba. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũkuona ekuoya kahiũ. Okire kĩndũ kĩrĩa ndonire kĩa raithi angĩguthũkĩra angũthe anjũrage nakĩo rĩ, nĩ nyamũ ĩno ya thimũ. Ĩno ĩkaga atĩ nyamũ ĩno ĩkuagĩra thimũ mwaki, ĩtagwo atĩa? Charger. Enayo. Power bank. Power bank. Yarĩ metha igũrũ. No ndamenyire rĩu ũcio kũringana na ũrĩa okĩte ahiũhĩte, ĩno noyo angĩũka aguthĩte, rĩu kwa ĩyo nĩyo ndoire raithi kũhitha. Kahiũ ũrĩa ngũrĩaga haha irio rĩ, karĩ o ha? Koguo nĩ kokire aguthĩte. Nũĩ no ngũra. Rĩu hau nĩho ndamũike, nĩho ndamũikĩirie. Akĩnjĩra rĩu after rĩu kuona nĩ rĩu nĩ amaka, nĩ ndamũikia, na nĩ ndamwĩra ũrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma wende kũnjũraga. Anjĩire ndĩrenda ũnengere ciringi 150 cia kuburi ĩyo, okorwo ti ũguo nĩ ũgũkua thaa ici. Niĩ ndahũrithania mathabu ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca thaa ici, no nĩ ngũgwethera, rehe kuburi icio na cabi nĩ ngũgwetha, ndĩracienda thaa ici. Niĩ ndahũrire mathabu ngĩona mathabu mahũthũ nĩ uma Kwang'ania nĩ mũndũrũme ũigĩte nduka hau nja etagwo Dave. Uma Dave ena thirĩ wakwa wa 150, ndarĩ na thirĩ, ndĩretha harĩa ngũrĩ harĩa ngũrĩra. Ngĩthiĩ ngĩkora Dave nĩ mũhingu nduka, tũkĩingĩra kwao plot. Mũthuri nĩ mũthuri ũikaraga na baba wao wa mũthuri mũkũrũ mũno, mũthuri ona nĩ mũteu rĩu, aragia ta kana nĩ ũrĩa mũkũrũ. Ngĩthiĩ ngĩkora Dave ahingĩire baba wao, we nĩ athire macohi-inĩ. Dave Dave ndaretĩka, ngĩikia guoko, no ũyũ nĩ anyumĩte thutha. Ngĩkora gacuhi kau nĩ karahingũka na mwana wakwa arũgamĩte haha mbere. Yambindire niĩ njikie mwana na nyingĩre na hi mũthuri akĩambia kwanĩrĩra kũu. Ndona kũrĩa ũrorĩire ona ira ndakũhũra rĩ, na haha ũrona ndĩrarĩ nene rĩ, ũrarũgire ũroya cabi ũrathiĩ kũhingũra ngĩti, ũrokire o kũ? Ũrokire o gũkũ. Thiro ĩkĩneneha, akĩhũra mũrango wene na cuma, ngĩgĩeterera Dave oke. Dave oka rĩ, ngĩkĩmwĩra niĩ Dave ndorĩra gũkũ. Ambire agĩũka na inegene inene mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire, tondũ rĩu mũrango wagũthwo rĩ, mũrango ũcio wagũthwo rĩ, mũthuri ũrĩa nĩ okĩrire. No ati mũthuri tũraiguithania nake athiĩ akome, rĩu nĩ kũnegena aranegena na aranegena ta kana. Rĩu mwanake ũyũ oka rĩ, nĩ aiguire ũru. Kĩnjĩra nĩkĩ gĩgũtũma ũke ũhingũrĩre baba mũrango, ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra nawe wĩmenyerere tondũ erĩ arĩ o bara na ena cuma. Niĩ ngĩoya nduthi. Na nĩ wendaga kũgũra mũgũnda, Stockbridge Investment Limited marakwĩra mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri, kilomita 3 tu kuma barabara-inĩ, na kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ ũngĩaka wake mũkawa, wake mũciĩ waku wa gũikara, na hihi no ũhote gũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku na maica maku matuĩke ma kũgarũrũka. Cerera Stockbridge Investment Limited tondũ marakwenderia mũgũnda wa ĩka 5 mirioni 4.5, na warĩha cash ũkagũra mirioni 4.2. Tũkwĩre nĩ atĩ ũngĩenda ĩka marakwenderia ciringi 800,000, na nĩ ũgakũranĩrie nao ũmacerere nĩgetha wone mĩgũnda ĩno marakwenderia, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩra kaburoti na maũndũ maku makorwo me mega. Niĩ ngĩthiĩ borithi, ndathiĩ borithi makĩnjĩra sasa, ukiona imefika ni mahali unachukuliwa kisu, jipange juu hatutaki kuja kuchukua mwili. Sababu sasa huyu amefika hivyo, kama ulifungua nyumba na nyumba ni yako, umekaa tuikarite nake miaka 8, mmekaa kwa miaka 8 na nyumba umeenda umefungua ni yako, na hakuna hajapata, umetoa nguo hajapata kitu yake imepotea, na amechukua hatua ya kuchukua kisu. Sasa nyinyi mnaonekana mtakuja kuuana, na fadhali tu mwacha. Gũgĩtuĩka rĩu no tũthire gwa cibũ, tũgĩthiĩ gwa cibũ ngĩnengerwo indo. Rĩu ngĩhũrithania mathabu ngĩrora ũyũ mwanake ũyũ mũkũrũ eight nĩ arabatara gũkorwo agĩthiĩ secondary, na nĩ twatigana na ũyũ ngĩingĩra wĩra kĩrabu o rĩngĩ. Nĩ wacoka kĩrabu ningĩ? Ĩĩ, rĩu ndathiĩ rĩu kwendia ningĩ kĩrabu. Na mwanake mũkũrũ ambĩte akamũingata, ambĩte akahũra mwana ũcio mũno, ikabidi ngamũcokia gwa cũwe. Mwanake ũrĩa mũkũrũ wa mbere? Ĩĩ, ngamũcokia. Makahĩtania na ithe? Makahĩtania na mũthuri ũyũ rĩu twĩ nake. Nĩwona nĩ wa mũthuri ũngĩ? Makahĩtania. Rĩu nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa mũhũraga rĩ. Kaĩ etĩkĩte kuma kũrĩa ũka mũgaikara nake? Mwanake. Ĩĩ, mwanake. Niĩ ndahika nĩ kuoya ciana ciakwa ciothe, thiĩ njikare nacio. Mwanake agĩcoka gwa cũcũ wao. Rĩu niĩ ndauma gwakwa na gaka kanini, ndathiĩ ndakombora nyũmba na ndeikia wĩra wa kĩrabu. Ndeikia wĩra wa kĩrabu rĩ, mweri ũyũ wathira rĩ, nyandĩkĩirwo 6,500. Ndĩraheirwo 3,860. Nyũmba yene nĩ ĩrenda kũrĩhwo, ndirĩhĩte mĩeri 2, na thukuru ya gaka kanini nĩ ĩrenda kũrĩhwo. Niĩ stress cia ngora hau rĩ, ndathire ngĩingĩra kĩrabu kĩngĩ. Nĩ kũnyua, nĩ kũnyua, nĩ kũnyua. Nĩho tuonanĩire na mũndũrũme. Wĩ kĩrabu-inĩ kĩu? No ona ndimenyaga mũndũrũme ũcio nĩ atĩa anjĩkire. Niĩ ndingĩkwĩra tondũ ndekorire rũcinĩ ndĩ rumu. Mũndũrũme ũcio rĩ, muonana nake kĩrabu-inĩ kĩu? Ĩĩ, o kũu thĩinĩ. Ndekorire ndĩ rumu. Ndwamenyire ũgĩthiĩ rumu? Niĩ ndiamenyire nginya ngĩthiĩ rumu. Hau ndiamenyire ũrĩa ndathire. Na nginya rumu ndĩrĩ kĩrabu kĩu. Ndĩrĩ kũu hakuhĩ, ndĩrĩ hau. Ndiamenyire. Rĩu after gwĩkora rumu ndĩ mũndũ nĩ ngometwo nani. Agĩkoma nawe ndwemenyaga? Niĩ ndiaiguire, nyonaga tarĩ ndawa njĩkĩrĩire, nyonaga ta harĩ, tondũ ũtukũ ũcio wothe gũtirĩ kĩndũ ndaiguire gĩthiĩte kĩrathiĩ na mbere harĩ niĩ, hatirĩ. Njikaikarĩte message. Agĩkoma nawe rĩ, nĩ ekũhũthĩra CD kana egũkoma nawe oro ũguo? Ndekũhũthĩra, akomire na niĩ o ũguo. Wokĩra nĩ ũkũmenya kĩroko? Ĩni, ũrakĩigua wĩ mũhũthĩre. Njikarakarĩte message. He, ati hiyo ulevi yako ndio mbaya. Karibu hata we umeze ARVs. Niĩ ndatuĩkĩra hau ngĩaga hinya, ngĩaga hinya biũ, no nĩ ndagĩire hinya wa kũinũka nginya mũciĩ. Rĩu rĩ, arakwĩra ũguo ũrĩ o rumu? Message rĩu nĩ message. Wokĩra nĩ wamenyire nũ mwarĩ nake ũtukũ? Niĩ ndiamenyire. Ũrona mũndũrũme ũyũ tũkĩoyana ndĩ mũrebi, atuoyana kĩrabu rĩa mũico rĩu nĩ ũguo ndekora rũci. Rĩu rĩ, wekora wĩ iki rumu? Ndekora ndĩ wika rumu. Na gũtirĩ mũndũrũme ũcio ndarĩ rumu? Na ndarĩ kuo. Ona mũrango no gũcokia ũcoketio o ũguo. Rĩu wĩ gĩtanda-inĩ ũguo ũhurũkĩte ũguo rĩ, you know, na nĩ wokora wĩ rumu, na nĩ wakora nĩ ũkometwo nawe, na ndũramenya kana nĩ mũndũ kana nĩ ghost ũkomire nawe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ weciririe meciria-inĩ maku? Rĩu nĩ wamenya, ũmenye wa mbere ndĩ mũrebi, ndĩ ndarĩ na hangover. Rĩu yambindire tu o ngome o hau o ũrĩrĩ-inĩ na stress ciakwa. Tondũ nĩwona rĩu ona ndĩrarĩ ona stress ingĩ rĩu cia maũndũ makwa. Rĩu ndekomeire o hau. O ũguo ndĩkomeire rĩ, ndaiguire message. Namba yaku ĩrarutire kũ? I think twacenjanĩtie ũguo ũrebi-inĩ. O mũrĩ ũrebi-inĩ. Ĩĩ. Nake akehũrĩra, niĩ ndiũĩ, ndingĩkwĩra tondũ ona ndiũĩ kana nĩ ndamũheire kana nĩ kwĩhũrĩra, ndingĩmenya. Agĩkwĩra karibu sana. Kĩnjĩra nĩ, he, ni ulevi yako. Karibu sasa kwa ARVs, nimekuambukiza. Hey. Ngĩgĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ngĩrigwo, hai, kaĩ Ngai ũnyendagĩra atĩ, o ndauga nĩ gũkĩra njũkĩrĩrie mũtũrĩre wakwa, rĩu ningĩ maya nĩ mangĩ. Ngĩinũka, ndainũka ndathire ngĩgeragĩra nduka-inĩ, ngĩgũra ndawa. Nĩ ũkuga nĩ ndawa cia kĩ? Rĩu ndamua kwĩyũraga ngue, tondũ rĩu maya nĩ mathĩna. Ningĩ ndagĩa mũkingo. Ngiuga kaba nguĩte. Ngĩthiĩ nyũmba. Mwanake wakwa ũyũ mũnene rĩ, mathomaga na mwanake ũyũ wa S. Si ũyũ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ chap chap haha mũno. Orire ma maũndũ marĩa ararugania gũkũ rĩ, tũtirĩ hamwe. Aumire agĩthiĩ agĩetha kĩmwana kĩa SC. Mwĩra, enda uambie mama yako akuje mbio. Mama nataka kujiua. Ũũ rĩu nĩguo kĩrĩa kĩngora. Njĩra nĩ kĩcirũ. Ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra niĩ SC mũtũrĩre wakwa niĩ nĩ ũthũkĩte biũ. Na rĩu nginyagia na hau rĩ, niĩ ndathiĩ ndaheo mũcara rĩ, mũcara wakwa ũraumire nuthu. Nĩ ũndũ wa stress ningĩ kũrĩa ndĩrathire kwĩikia rĩ, tarora. Ngĩmuonia message. Message. Mwĩra niĩ ndeciria nyue ndawa ĩno ngue. Ĩka wega ĩ. Alex nĩ egũkuonia kũrĩa so wĩikaraga. Peleka watoto. Kĩnjĩra ĩhĩ ĩcirũ. Wĩna kahinda kangĩ. Rĩu tondũ nĩ ũranyitirwo rĩ, ihe kĩrĩa ũbatiĩ wĩke rĩ, tondũ ũikarĩte mũno rĩ, githĩ ndũbatiĩ gũteng'era thibitarĩ ũgĩre ndawa handũ ha kwĩyũraga, ũmerie ndawa. Rĩu weyũraga rĩ, nĩguo ambirie rĩu gũcokia tu normal senses. Ngĩthiĩ ngĩgĩra ndawa. Nĩ watarĩrie ndagĩtarĩ? Ĩĩ, ndamũtarĩirie. Na agĩkwĩra nĩ sawa, nĩ egũkũhe ndawa. Na agĩthima, agĩkora ndirĩ na mũkingo. Akĩkora ndirĩ na nda, akĩnjĩra sasa kama wewe hauna ukimwi, sasa labda ya ule ndio ikushike. Hiyo tutasimamisha. Hizi dawa utameza for 28 days au utaingia kwa ARVs. Na usiwahi vuta hii message. Usivute kwa simu. Juu kama ukikunywa hizo dawa after 28 days Hiyo nini itakupata, huyu mtu anafaa kushikwa, na hata venye amekuthreat inafaa anafaa kushikwa. Rĩu niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, abatara kũnyitwo, niĩ ndĩna mathĩna makwa ma nyũmba, mũndũ ũyũ ndingĩkwĩra nĩwe ũ. Ndũmũĩ? Ti mũndũ njũĩ ingĩkwĩra atĩ No nĩwe ũĩ. Message ũĩ nayo No we. Message ndĩ nayo, tũgwĩka atĩa? Niĩ ngĩkira ũguo, rĩu niĩ njikarĩte ũguo. Rĩu nginya hau ndeto ĩkinyĩte hau ũramĩkinyia? Ndoto yakwa ĩkinyĩte hau, kinyagia na hau ũguo niĩ. Rĩu ũreciria atĩa rĩu meciria-inĩ maku? Meciria-inĩ makwa ndĩna maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre. Ambe ndirĩ wĩra, ĩyo nĩ nyũmba yakwa. Waigua, rĩrĩa ndarĩ ndĩhe nyũmba, ndarĩ ndĩhe nyũmba, mbeca icio rĩu ndarĩhagwo cia kĩrĩa ndarĩ ndanengerirwo nuthu, ũguo gũtirĩ hĩndĩ ndahotire kũrĩha nyũmba. Ndagũrire irio na mbeca iria ingĩ ngĩtwarĩra mwarimũ ũyũ wa kana gaka kanini. Rĩu ndiahotire kũrĩha nyũmba. Rĩu ngirĩte ũguo, ndirĩ wĩra, ndirĩhĩte nyũmba, njikarĩte o ũguo na ndirĩ handũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩona mbeca no ũige wĩra? Ĩĩ, no njige wĩra ũtarĩ wa kwandĩkwo. Ũngĩiga wĩra ũhana atĩa? No thiĩ Gĩkomba njoyo, no korwo no iratũ njige, ĩĩ. Ona to ũngĩiga iratũ na cia mbeca cigana? Okay, ingĩtua kuga no njige ona cia 10,000. Na ndũrĩhĩte nyũmba? Na ndirĩhĩte nyũmba. Ko no ũrie tũgũteithie, no wende tũkũigĩre wĩra ũcio? Ĩĩ, no ingĩkena mũno, ingĩkena mũno mũno mũno. Okay, thank you, mwĩroreri wakwa. Ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra nĩ atĩ maũndũ no mekwagĩra. Ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ Ngai arĩ o kuo na Ngai arĩ o na hinya, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Koguo wĩyũmĩrĩrie na maũndũ mekwagĩra na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩrũngara. Na tũkwĩra atĩ Ngai no akwendete despite all those challenges. Ngai nĩ akoretwo akũgitĩrĩte atĩ ndũrĩ wakua, by the way. Ona kũu guothe ũgereire, Ngai akoretwo arũgamĩte oro nawe. Koguo nĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na mwĩrori wakwa, tũrĩa tũraigua, it's an opportunity for us kũhanda mbegũ ya wega kũrĩ mũndũ wĩtagwo Shiro nĩgetha tũmũteithĩrĩrie. Toguo araiga maũndũ mamũkorete. You can imagine mũndũ agũtextĩte na maũndũ macio mothe, karũgano kau gothe akũhe, nĩ rũgano rũritũ mũno. Na tondũ nĩ tũkwenda ũtũũro wa Shiro ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere, it is good that we support her, tũmũ support, either ahote kũiga kabiacara kau, either ahote gũkorwo akĩhota kũrera ciana ciake wega. Na nĩ njũĩ eci na ithuĩ nĩ tũgũteithia harĩa tũgũteithĩrĩria, tuone Ngai nĩ egũkũruta thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Wĩtĩkĩre gũkorwo rĩngĩ ũkĩmwarĩria, mũikĩrie kĩndũ, however small it is, mũikĩrie nĩgetha tũmũ support, nĩgetha ahote kuma thĩinĩ wa level ĩyo. Na tondũ we Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ agũkinyĩtie hau ũkinyĩte, tũmũ support nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Ciro, wĩyũmĩrĩrie na Ngai hamwe nawe, na Ngai ndagũthũire. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. At the end of the day, rĩu rũgano rwaku nĩ waheana, womĩrĩria mũndũ, wahe mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩgĩrĩro. Ũbatiĩ kwĩyũmĩrĩria na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũkũhe mbeca cia kwambĩrĩria wĩra nĩgetha ũhote kwĩrutĩra wĩra waku na moko maku, na wĩyũmĩrĩrie na ũrere ciana ciaku, na iroto iria we wendaga gũgaciona nĩ ũgaciona kũrĩ we kana wone ona gwĩ ciana ciaku. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O toguo tũkwĩraga, tũkũrehagĩra maũndũ ma gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Ciro, rĩu tondũ nĩ ũrekorire njohi nĩ yakorwo nĩ yagũtwara kĩũndũ-inĩ nginya we ũtaremenya rĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩnene ũrathomire thĩinĩ wa ũtũũro? Tuge mũndũ ena stress, ti wega gũthiĩ kũnyua, ti wega atĩ uge ũkũninĩra stress yaku kĩrabu, tondũ korwo ona ndakirire nyũmba ndingĩekorire maũndũ-inĩ mau. No rĩu nĩ ũndũ wa stress yakwa, ũrĩa ndecioire, ũrĩa njikarĩte mũtũrĩre, ngĩcioya ngĩcitwara kĩrabu, nĩguo ndekorire. Rĩu nĩwona ndeyongereire mathĩna maita merĩ. Mathĩna marĩa ndĩnamo matiathirire, ndongereire mangĩ. Niĩ ingĩra mũndũ, njohi ti ndĩngĩnina stress, nĩ kuongerera yongagĩrĩra. Mũthuri ũcio wagwĩkire ũguo, nĩ ũrĩ weciria no wende kũmũthitanga? Nĩ ndĩ ndeciria, no ti mũndũ njũĩ. Nĩ ũrĩ Ona wathiĩ na ũmũthĩ ũyũ- message ũtwarĩre borithi ĩyo wandĩkithie statement? Ona ndirĩ ndoya ikinya rĩu, ndirĩ ndoya ikinya rĩrĩa ndoire no rĩa kũnyua ndawa na ngiuga reke njiganĩre, tondũ ndimũĩ. Ndũĩ, ndirĩ handũ ingĩmũruta, ndimũĩ. No wende tũgũteithĩrĩrio mwethe? Ĩĩ. Anyitwo. Thank you. We know we have lawyers, we have people of goodwill na borithi mangĩhota gũkorwo makĩrũmĩrĩra kesi ĩno nĩgetha at least kĩhoto gĩa Shiro. Mũndũ gũkuoya agagũtwara rumu na ndũĩ kana nĩ ndawa aragwĩkĩrĩire na agakoma nawe, na arĩkia gũkoma nawe agakwandĩkĩra message nĩ atĩ nĩ ũrebi waku nĩ akũgwetie HIV. That is unacceptable. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa matwĩroragĩra na mawakiri na andũ arĩa moĩ kũrũmĩrĩra maũndũ, tũteithĩrĩrie mũirĩtu ũyũ nĩgetha kĩhoto gĩake gĩtuĩke gĩa kuoneka. Na arũme arĩa mwĩkaga ũguo nĩ mũhĩtagia ũru mũno. Can you imagine throughout the night gũtirĩ ũndũ waiguaga, then you find yourself thĩinĩ wa rumu wĩ mũhũthĩre, ũcoke mũndũ akwandĩkĩre message ĩyo? That is unacceptable. Na kĩhoto kĩu nĩ kiunĩtwo na kĩhoto kĩu nĩ gĩbatiĩ gũcokererio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na we wĩ hau no wende gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra kĩhoto kĩa Shiro. Let's do and follow nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamũteithia harĩa tũkũhota kũmũteithĩrĩria. Na we ũkwenda kũmũikĩria kĩndũ, ũmũikĩrie kĩndũ, na Shiro ngoro yaku nĩ ĩkũhona, na mũndũ ũcio nĩ Ngai nĩ egũteithia, nĩ ekũnyitĩkana nĩgetha akanie andũ aingĩ mũno arĩa marekĩrĩra andũ arĩa angĩ mĩcere na mareka marĩa mangĩ. Na tũkwĩhoka onawe Shiro ndũgekora thĩinĩ wa situation ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Njohi anga ũranyua rĩu ndũratigire? Ndatigire. Thank you. Koguo tũmũteithĩrĩrie na mahĩtia ti mahĩtia, mahĩtia nĩ gũcokera maita maingĩ mũno, na Ngai nĩ egũkũmĩrĩria. Wĩyũmĩrĩrie na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Woka gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja TV, maũndũ maku nĩ magĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you Shiro, na nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na kũgaya na rũgano rwaku. It is part of the healing na nĩ wa encourage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri witũ, na tũgakena mũno tondũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Rĩmwe tũiguaga maũndũ makaritũha, rĩmwe tũkaigua andũ mageraga maũndũ ma ũtũũro. No njĩra ĩmwe ya gũkũra nĩ wega kwĩyũmĩrĩria wĩ handũ harĩa hothe ũrĩ. Ngai arĩ o kuo na hinya na no tũgũhotana nĩ tondũ Ngai witũ e muoyo. Rũu nĩ rũgano rwa Shiro rwĩna ruo na challenges icio ciĩ ciothe, no eyũmĩtie, no tũkũmũteithia harĩa tũkũhota. Please nĩkĩĩ tũmũteithie nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia na maica make matuĩke ma kũgarũrũka. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno na njokerie kambuni ya Promito Sacco nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũkorwo magĩtwĩrĩra atĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya na andũ arĩa me nja ya bũrũri. Angĩkorwo kĩroto gĩaku nĩ kwenda gũkorwo gĩaka na mũciĩ, rĩu tiga gũcoka kũrĩha renti, ikara thiĩ kwa Promito, mbeca icio ũrĩhaga renti ũmanengere magwakĩre nyũmba, ũrĩhage oro kahora. Ũrabatara ũkorwo wĩna kĩea na nĩ korwo nja ya bũrũri na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩakĩrwo, ũrabatara kwaria na nao magwakĩre nyũmba. Ũndũ ũmwe ũrangenia wĩgiĩ Promito, maraka nyũmba kĩea-inĩ gĩaku na oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya magakuonia harĩa nyũmba ĩkinyĩte, koguo nĩ ũhotaga gũ follow up na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũkarĩkia, ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kũmaria kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa partners na metĩkĩrĩte gũkorwo magĩtuĩka Ngũgĩ wa Karanja MC partners. Tũrute wĩra wa gũteithia andũ a Ngai, tũcenjerie andũ mĩtũrĩre, nake Ngai nĩ agatũrĩha. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩria andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. See you next time. Thank you.